Asante sana. Thank you muno makire mwerori wakwa. Ni jitago wa njiko wa mwure. Umothe daigu wako inaro weboru uho otani. Hero boro inago newaru kira kawiga. Imura ta mwega unyendete. Jehova ngai murata wakwa. Jehova ngai murata wakwa. Ayo aga nanda seragiro. Okago hitile ayagile ile. Ingogo kumia gai munyombi. Ongyo na goitari kiene dino. Ituare akuvava yambarario. Iyo kia gumo no goshine siaku. Rweporo uruina gohorwa hotani wa gai. Kondo metuwa nata guwako kwa gai. Na jirana na muno muno makiria. Hinya wa gai ni okoreto ehamwa na idwe. Okoreto wa getoza makira na gai witu. Dari arado tiganeria akoretwa ri hamwe na ithe muthenya wa muthe ndina gikeno kiingi muno ndina ngatho cia mwanya kuri we ona kuri ngai ni tondu wa haria tukinyita muthenya wa umuthe umuthe ni muthenya wa kere wa wiki na ndirakwirira nyumba ino tukirekia wiki ino project ino turenda tukorwo tukimirekia na tugikinya muthenya wa Saturday tugakorwo tukirekia tondu guo niguo twarikanire na ngai and I want to believe it will happen in the name of Jesus. Muthenya wa ira dare ha muthenya wa mande na drum era ne toku koroto kere kia gwe kira tires me toku tora thini ne gatha one tires ore shekreto na ono grola video thutha ni ukuona hali ya bodu wa tires ne kore kia rare kia gwe kira tires na kogo horo cio kire mwega na wiro cio ne toku kore kia kogo ru nyoba yothe rumu ciothe ore yana ithatu ciothe cina rumu I mean ciothe cina tiles. Tairo thaka muno muno makeria. I'll take you through. Na ni ukuona wira uria ukirutikite thiinie. Koguo no tuge guoko kwa Ngai kwi hamwe na ithwe. Tondu ni turona ciugo cia Ngai. Na iria ithwe twerireria. Tondu Ngai ni akinyanagiria meririria. Magoro. Twerireria nyumba na tumirikie. Before mweri wa mugwanja. No cio niguo rathi uria warutirwa haha ni mutungatiri. Akiuga mweri wa mugwanja. Nyumba ino ni igakorwo ikirika. Na ni ndiriragiria muno muno makeria. Ngai akorwo agituteithia. Tukorwo tukirekia nyumba ino by the end of this month tukorwo tukirekia nyumba ino nigetha ritwa ria Ngai arigocwo yes koguo uhoro ucio ukoretwo ukiri mwega na wira ucio ukoretwo ukiri mwega na ni njui maundu ni magukorwo makiri mega koguo wira wa tairo ni twarekia wira wa tairo ni mwega ungiona macharia nicio rathi akihuraga kuria guothe riu kuratigwo thimiti iyo uguo ikagirwo nigetha riu nyumba iyo ati twarekia tairo tugwikira kiria nigetha riu uhoro ucio ukikorwo ukiri mwega ungiigua ciugo ikiura ukamenya ngoro yakwa ni ngenu na ngoro-ini yakwa thiini ndina maithori ma gikeno tondu Ngai ni atuiguite ira ndi haha ndugamite ndirarugamite o haha ni ndirahoire ceiling na ndiramwira turendaga ceiling cia 1,001 na umuthi no njuge Ngai ni aiguite mahoya maitu tondu uguo turaria ni ngurite ceiling citigetio guka undu ucio ni ungenagia na ngagoca Ngai muno tondu Ngai ndari areka tukorwo tugibatara kindu Ngai agatuma twage Ngai ni atuprovidagira na Ngai ni we ukoragwo ari na budget ya nyumba ino tutire twaikara thi tugacora budget tukauga ici ni mbeca ciake na ciake na ciake na Ngai atuprovidagira kiria turabatara rucio ni aramenya ni turabatara kuriha mabundi rucio tarau ndiri na mbeca cia kuriha mabundi rucio no ni ndiramenya Ngai gugikia ni ukorwo aringite kiama na tukona mbeca cia kuriha mabundi njuge njoki ngatho cia mwanya muno kwi my friend urajide wanyike ndukamake tairo ni ngo I mean ceiling ni ndakuhe na umuthi rucini ndokira guthie kuriha na riu nyumba itu ina ceiling koguo ukorwo ni urabangite kuhe ceiling ndukahe uhe kindu kingi tondu already ceiling thina cio na nyumba iyo ni gwikirwo ceiling yothe koguo riu fundi umenye uria ugwika ni tukumenya uria ugwika nigetha ceiling yambie gwikirwo nyumba ino tutitigetie maundu maingi tutigetie riu rangi tutigetie rangi na gutters nyumba iyo riu ikorwo complete ikorwo riu yetereire gufanishwo ikorwo yetereire riu kuingirwo oh my goodness ni ndiraigua ngikena muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu mucii uyu ni ndirona riu ni utuikite mucii ni ndirona kiria nderiragiria ni ndirona Ngai ni atumite gikorwo kiri kuo koguo riu nyumba ino ona kiria ngucokaga riu kuririkanio ruciini ni my friend na my brother ugwitwo Pinda Fashi
eko jira riu nyumba yo twahura ceiling itekito wiring riu ikabidwa riu ninge ya mburu ajira atiriri reke twambe twarie na andu akuwe tuoneka na megutuhe mbeca cia wiring mbeca cia wiring ndirakoria ti mbeca nyingi muno tariu ninge twahura kana tiguo fundi etiguo tutingihura ceiling tutekite wiring twambe twikire wiring nigetha tucoke twikire ceiling na wiring mwiroreri wakwa iria ndirakoria ti mbeca nyingi ni ngiri ikumi na mugwanja tukorwo tugurite yes if I'm not so wrong 24 okay ni ngiri 24 indo icio ciothe kugura material ciothe nyumba iyo yothe korwo ni ikitwo wiring yothe ina thitima cia security light cia mwena uria wa thutha mwena uyu wa mbere na gutambia nginya riko koguo ndirabatara ngiri 24 nigetha nyumba iyo tukorwo tumihurite kiria ikorwo ihurite wiring riu twigikira ceiling itu tukamikira already wiring ijikire and I really thank God todo project ino ni ya Ngai project ino ni Ngai umidrivaga project ino ni Ngai waragiria mundu akamwira riu ri ona we thie wikire ithue reke ngwire ndakuria project ino ma ungikaigua nduri na murigo wa kuheana kana uigue todo kwi andu angi nao magikoretwo makiandika comment hau ni ndicionaga itari njega ungikaigua nduri na murigo wa kuheana ndukanetindikiririe kuheana tondu ino nyumba ni Ngai uramiaka na ni Ngai uinstructaga mundu uria uraheana nie huragirwo thimu tariu my friend ucio uraheire mbeca cia ceiling na nio erigite kuhe mbeca ici icio anjirire ruciri nie ndaijiguaga na mugambo ngiuka kuheana kuu njiguaga na mugambo akaririo ni Ngai aheane tondu ino ni project ya Ngai na ni Ngai uinstructaga mundu uria ugubatara gukorwo akiheana connection ile yagwekwo guku no korwo turaga ubataraga gwika undu ubataraga gukonnectwo ni kuri maundu maku endaga magie na connection na guku urabatara connection ya thitima no wike connection guku nake Ngai eke connection ciaku iria ubataraga uguo niguo Ngai arutaga wira if you need connection itikira nawe take part wika connection ya thitima guku mwaki uthere kugia na utheri nawe Ngai akuhe utheri no korwo turaga wi nduma-ini kwi maundu maku makorwo me nduma-ini na ni urabatara kugia na utheri ukatwikira utheri uyu physical nigetha nake in the realm of the spirit kugia na utheri na kugia na connection tondu uguo niguo Ngai akoretwo akiruta wira thiini wa project ino koguo ndirabatara ngiri icio 24 nigetha twike nyumba iyo wiring tucoke turehe ceiling nigetha riu wikirwo uhoro ucio ukorwo ukiri mwega nyumba iyo riu ikorwo itigitie rangi na gwikwo furnishing peke yake na maundu macio ndirehoka Ngai before the end of this week tugukorwo tumarikitie mothe ungirora thutha wakwa kwina koroge irathondekwo koroge iyo ni ya riko riri riko rito fundi riko kurikia mbairi Saturday akorwo arikitie kira kindu already riko ni gwakwo rirakwa very beautiful kitchen niyo arathie na mbere gwakwo uyu muthanga ni wa uyu koroge iyo irenda guthondekwo ni ya kuhura slab ya riko turutureda twake kindu classic kindu kiega kindu nawe uraigwa ni urerireria tariu nie na ndirakira Ngai ungigatwo kundathima na muci ona uhe muci oto uyu ngakorwo ndi mukenu tondu muci mwega we want to design something ati ona Ngai agikwira oya muci ucio ungira Ngai ni thank you tondu turaka kuma ngoro-ini citu thiini you know riko rire ndirakwirire ona tutikuria kate riko ria gwikagira ngu tugucoka tuthondeke modern kitchen modern heriko rirathondekwo modern riria mahiga ria gu contain ndogo ati arabatara tu gwikira ruko rumwe kana ngu igiri ikaruga githeri you know koguo turathondeka kindu classic kariko kega tucoke tugathondeke uguo kagia na tuindo twa riko ati onawe ukiingira kurugirwo riko riu ona umite ku ndungiigua wina kinyiria uraigua tuona no warirwo irio thi urie tondu ni riko rigukorwo ri riega na ni riko itheru na ni riko rina Ngai turaugire giki gigukorwo gikigongona mundu wothe ukaingira guku ena meciria moru Ngai no kumatharia kamatharia na mwikire meciria mega mundu wothe ukaingira guku e murwaru ni akahona because this is an altar we are building tondu twatharirie kigongona kiria kiari kiuru kigongona kia ngoma kigongona kia maroho moru tukirugamia kigongona kia Ngai na nikio Ngai amikite sure kigongona giki ni giakika kuringana na thibidi iria Ngai we mwenyewe arendaga nyumba ino yatagwo kuri andu makaga nginya na mwaka
na mieli tada to matengereta muno no thibidi ya ngai arato hiuhirie nyobena twakite na less than 3 weeks kana la katuga 1 month nyobena oiro iwothe rona goko urutekite turutete na ihinda ria mweri umwe ithu tutingiuga na ithu tor ona ni unge joria turutaga wira atia na tuonaga mbeca atia na tuhotaga atia nie ndingigutariria. I cannot give you a clear outline of how we work, but we only work through Christ who gives us strength. Turutaga wira na mariko maria me theini wa Filipi ithatu inya ida ithatu inya kana inya ithatu ya inya ithatu yugaga we can do all things through Christ who gives us strength. Ogwo nigwo turutaga wira na nigwo turutete wira na twehokete Ngai tutire na maundu maingi. Kwena andu marajuragia muti uyu ka ukoragwo wi wake uyu no wagwitirimia ithuĩ tũtihokaga hinya wa Baali ithuĩ tũhokaga hinya wa Ngai na ngwĩraga mũndũ rũciinĩ ngamwĩra niĩ nĩ nyonete atĩ ũngĩhoka Ngai ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie Ngai nĩ ehokekaga Ngai nĩ ehokekaga nake Ngai agagũikia challenge-inĩ one kana nawe ũguo ehokeka kana nake no akwĩhoke just that gũtikoretwo na maũndũ maingĩ na nĩ tuonete Ngai akĩruta wĩra na njĩra ya mwanya ndikwenda kwaria mũno tondũ ndirenda kũhunjia tondũ ndĩraigua maandĩko ma Ngai magĩthiĩ magĩikũrũka ndirenda kũingĩra raini ĩyo tondũ ndoka mũhe mbeca nĩgetha tũrĩkie mwaka ũyũ na nĩgetha by Saturday tũgakorwo tũkiuga nyũmba itũ nĩ njega nyũmba itũ ĩna rangi nyũmba itũ ĩna wiring nyũmba itũ ĩna ceiling tuge rĩu tũrabanga igongona na tũbange ground na tũbange kũrehe mũrigo in a triumphant way tũkarehe mũrigo gũkũ na njĩra ga kana nĩ thigari tũgakombora ciũka itongoretie cia nduthi ona ndĩreraga mũndũ ũngĩkorwo twĩna mbia tũngĩmũrehe nginya na helicopter gũkũ agwe because that man deserves to be celebrated tondũ nĩ ihinda rĩake arĩ Ngai aramũhe nĩ ihinda rĩega Ngai aramũhe we bring him here na njĩra ya ũhotani tuge Ngai nĩ amũhotanĩire gũkũ ĩna kĩwanja angĩkorwo wĩ hau wĩna ndege na nĩ ũrerorera tũhe ndege ũcio tũkarehe mũrigo na ndege gũkũ ndĩraigua wega ngoro-inĩ yaku no tũmũrehe na ndege gwe harĩa kabe gwe kamũtĩ karĩa igũrũ aikũrũke tondũ ũcio nĩ mũndũ tũbatiĩ tũ celebrate tuge Ngai nĩ ekaga tuge Ngai nĩ acenjagia tuge Ngai nĩwe wĩkĩranaga ngurano na nowe ũcihonagia tondũ ĩno nĩ Ngai ũhonetie ti ithuĩ ĩno nĩ Ngai ũhonetie na Ngai nowe wamĩkĩrire akĩmenyaga rĩrĩa akamĩhonia so we can do that nĩgetha mũthenya ũcio ũkorwo wĩ mwega na ũgakorwo wĩ mũthenya wa magegania tha ici maitho maitũ na goal itũ rĩu ona nĩ yumĩte nyũmba-inĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩku our focus now is on that day ya gũkorwo tũgĩthondeka igongona rĩu tondũ tũgathondeka igongona inene arĩa othe mathekagĩrĩra mũrigo nĩ magoka mone Ngai nĩ ahumbĩraga mũndũ na guoko gwake Ngai nĩ ahumbĩraga mũndũ ũthoni Ngai nĩ acokagĩrĩria mũndũ kwoguo ĩtĩkĩrai kũhe mbeca by wiki ĩno tũrĩkie nĩgetha tũkaingĩra next week rĩu ngakorwo ngĩra andũ he mbeca cia itĩ he mbeca cia hama he mbeca cia irio he mbeca cia sound he mbeca cia MC he mbeca cia live streaming icio tũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũcio na nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega ngatiga kwaria mũno ndĩrenda ngiri 24 cia wiring na mbeca cia kũrĩha mabundi rũcio ndirĩ mũtesa naga kũheo mbeca rũcio mũtikanahũre nĩ kũnyitanaga nĩ ũretĩkia ũguo rĩu ona mwaga ona ingĩaga kũhũthĩra wĩtĩkio wakwa reke tũhũthĩre wa mũtesa rĩu menya twa bĩru nĩ wĩtĩkio waku kwoguo ũkorwo wĩna wĩtĩkio mũrũmu nĩguo kwoguo ĩtĩkĩrai kũhe mbeca nĩgetha tũrĩhe andũ aya na nĩgetha twĩke wiring na nĩgetha kuma hau tũkorwo tũkĩhaka nginya nyũmba ĩno itũ rangi na maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega nĩ ũronire kĩoro nakĩo nĩ kĩrarĩkire he my friend ũranjĩria nĩ ekũhe mĩrango yothe mĩrango ĩna ngwĩraga wĩra ũyũ nĩ wa Ngai mũtesa mũndũ arahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ ekũhe mĩrango ĩrĩ ya kĩoro ahe wa riko na wa bedroom nĩ 12,000 na githĩ ũcio ti mũndũ mũrathime mũndũ aranjĩra wanyingĩ ũrenda ceiling ya 31,000 oya ciothe tiga ũtinda ũkĩgia rĩu ũngĩgĩcoka wende atĩ ũ ĩti kaba gũtũrĩra Ngai ũcio ona we ũtũrĩre Ngai ũcio tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩhokekaga kwoguo ĩtĩkĩra okorwo nĩ ũraigua wĩna mũrigo ũcio ndũgetĩkĩra kũmaĩrĩria ĩtĩkĩra gũ take part nĩgetha ithuothe tũkenere ũtungata ũyũ na tũgakenera kĩrathimo gĩkĩ tondũ mĩtũrĩre itũ and you look and you mark your calendar
kuma hetu kahingura nyumba eno ya murigo mudu wothe okoretwo e parts ginya mafudi maya mudu wothe wa ginya uyu ratugoga haha urekira tairo thutha wakwa onake muturira wake riria tukahingura nyumba eno na murigo okia meingire miturira gacenjia from there nikore mithingi kamomoka miturira ine andu ari othe matekete part ginya ukoro kwi andu tariu mici yao ni yaharaganire no thutha uyu mudu wothe otekete part haha Gainera, and you mark that calendar. Mudenya ole to kahigura. Nago maudo magashedia. Kogo reke twetekere to take part, to participate, and ejo gaiwito, nyagutra adhima. Na baya adhima yakwa neyo orona hau, niyo tukore to toke hudhira, na noyo ogoto maginyo omothe, 0799-36-75-89. Dakore dava tara giri 24 share wiring, dava tara giri data wanu. Itora gwa hau constant, siyako hakaragi. Siyako hakaragi, nidava tara dhimiti taikomi. Yudu wakore kire liyari, kore u negeza wiroshi o yuko rokele muwega. Isho ne giri data tuna magana keda, kana ne giri mogo waja. You know, wiroshi o ruto koroto kyuga newera muwega, newera morite ku. Nwana, likori itore dhidi yega fiyo, nego kuoni olea rehana. Likori itone dhidi yega, Riko idaka koko tukarugira kiruri muthenya ucio na inyo muigwe wega koko itikira ikuhe mbeca icio nigetha turikie wira uyu nigetha uhuthe na nigetha bai wiki ino tukorwo turikitie uhoro ucio nyinyi tagwa nyiko amugure na ndi mucokagiria ngatho cia mwanya rimwe ni njaragia kaingi kauma nginya nja wa topic no ndu uyo mutire mwaga kuhe mbeca ni undu wa maundu macio tondu gikeno kira ikoragwo ngoro-ini yakwa nikinjitikagiria kwaria tondu njiguaga kwaria tondu ni njui ngai ni ekaga na ni nyonete uria ngai ekaga koguo ndakena muno ni tondu wa kwirorera ni tondu wa guthii na mbere na gu support tondu wa guthii na mbere na gu comment ona comment iyo tigaga hau no wage mbeca no comment iyo ni ya bata muno tondu ni nyonagia ni tureka undu mwega ni tureka undu wa kirathimo na ni tureka undu wa ma ona kwirorera kuo gwika go take that initiative ya kwirorera I don't take that for granted kuma ngoro-ini yakwa thiini ni nganaga na ngamuhoera na ngauga ngai witu amurathime na amwike wega ndakwirira ngigu presentera wira uyu mwega tondu nigucoka thondeke documentary ya gu presentera wira uyu from kuma haria twambiriirie nginya thaa ici ngagu presentera wira turiketie guonie uria ngai ekaga video ni kahonokia andu aingi muno andu aria makorwo matari mwihoko na aria makuire ngoro ni makona ati ngai no akurute handu kihunguma akurute handu mungu-ini akuingiria nginya paradise akuingiria kundu kwega kuri mundu wakwa wa kamera thiu kaa ni tukuhota tuingire thiini ngwiciria tondu wira kuria tutigutinda tuki interrupt but in the next video we'll do nigukuonia riu nyumba injikire tairo nyumba riu ngai ataithia tukorwo tuonete mbeca cia wiring tuike na ngai ataithia tuone riu uhoro ucio nguonia nginya kwina ceiling nigukuonia in the next video god willing ngai atuteithia ngoririkania itanarikia tukoragwo turugamirirwo ni kambuni ihotaniire hari wendia wa migunda itago Emmaus Affordable Homes and Properties Limited medegia migunda mithaka muno makiria mena migunda meingi na andu aya no marugamirire bill ya murigo ya thibitari koguo marajuria ni atia ngamera bei muhorere mutikari hetha ici ni andu abata majirire for the longest murigo agoikara thibitari ndugakorwo wina pressure we are going to sort that I really appreciate them for that na nikio ndirakwirire andu taya maranyitanira na ithuĩ no na ithuĩ tubatiĩ gũkorwo tũkĩgũrĩra mĩgũnda no na ithuĩ tubatiĩ gũkorwo tũgĩsupport tondũ kũu nokuo mekũhota nao gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya wa gwĩka maũndũ mega mena mĩgũnda kũrĩ mwena wa Matu kũrĩ mwena wa Malindi kũrĩ mwena wa Naivasha kũrĩ mwena wa Kikuyu ona haha Sagana just few kilometers from here mena mĩgũnda mĩthaka mũno kũndũ kũrarĩmwo mbembe kũndũ kũrarĩmwo mboco kundu tariu kuria mwena wa Malini ni kurarimwo mbembe ni kurarimwo watermelon ni kurarimwo indo nyingi muno muno makiria onawe thii wigire na broti kuo namba ya thimu nguheaga namba ya director because iyo niyo nyendaga tuhuthire nigetha ngakona kiuria nawe tukoria namba yake ya thimu ni 0722653675 etagwo madam Emily arutaga wira kuu na niwe director na ni mutumia mwega mutumia wikindire kumutumia wina miaka yake na mutumia na wendete ngai kai tuthie kuu tugure migunda reke tuigithie tariu kuria mwena wa Malindi urari hangiri thate five peke yake ugatwarwo na ndege na ugacokio ugathie ukona mugunda ukabuka na kuma hau ukanjia kuriha uria ukwenda uheagwo ihinda ria mieri itandatu kana mieri itatu kuringana na uria ngai akurathimite tondu ngai aturathimite na njira itiganite waigwo kuriha cash the better waigwo kuriha kahora
the better, you know, oria ngai agugutaithia fata ni wigire na handu kwa muhurira thimo muthe nigetha onawe wigire na handu haku ngai akorwa thime na gwike wega ni kwirorera na guthikireria na ona gwitikira gutuma mbeca ciaku. I don't take that for granted. May our good God bless you and bless you and bless you abundantly. Ginya tukashamania edo yake thini wa the next video geko update hara tukakora tukinyete ngai witu akorwa thime na ngai witu agwika wega nititakwa nyiko amugure. God bless you. God bless you. Bye bye.